ceceni ya Inooro TV. Ni ndwagothi na mbere wikarana na thini wa Inooro TV na makiria tabarira iyo ya Inooro rucina ndona ndumiri njega mwatuma kumbe andu matire na andu matire na mundu rai na mundu no icio tigo kiariria tha ici gwoka ni gugiteithika waraniria na mundu gwitwo Elizabeth Thuya no reke nyambe guthomera mohoro maitu na njira nguhi maitha riri wakamwira gutwarite monologue wa studio ni ndu wa tabarira ya Kimuri aikari aitura ria Kamucege guku ni kaunti ya Kiambu ni maroria atarani na atongoria a ndini mathugunde njira cia guthara andu ethi aria marikite ndugu-ini cia wendo na atumia akuru na magatiganiria family ciao na mawira mao oho ni gukoretwo na ongerereku wa uhuthiri wa dawa cia kurevia na unyui wa njohi utari na githimi maundu maria hukia ngumo ya itura riri mwarikto mohoro kuma kaunti ya Kiambu etago Charles Gikuga wa Kariuki ari na ndeto ici cia kumakania. Mutamburuko wa ururu wa migunda ya macani guku Kamucegerari uhumbirite waganu itura-ini riri uria aikari maraheana na mihehu na mathina maria twinamo ni kunyarirwo ni ciana citu tondu ni irathama micii igakuo ni atumia magathie na handu ha mathie magaikare na kou maroka maikare guku ithue magatuika gutwagithia thayo na turakaya ni riri ni ciana citu guku gukite atumia na nioki makoera ciana citu wakwoirwo ena miaka 2 ngigeri kumwariria akirema kio kia aikari a Kamucege na ngumo yao ya urimi na witikio mugaciru iracambicurwo ni amwe yao aria matonyereire mitugo itari yonekana guku uhoro wa atumia ni aingi na atumia ni ega muno guku no ni kuri amwe ao mokite magaturehera maundu mageni tutoi ithue turi ahoi Ngai tuthia nyumba ya Ngai twitikitie Ngai na nigetha tugerie kurugamia micii itu ng'oreire riri mutumia uria manyitanite nake ri arahikite o gwitu kwa family itu akahikio ni mundu nake ingita muru wa baba ni mitugo ya anake anyinyi kurika njohi-ini na ikeno-ini na aria mangita aciari ao iguru ria uici wina thithi na magigi ni ihinda likinyite mathuru ari kuka kunganio ri niguo tuimirire ukiugwo bu na makigira mwanake ucio na guku maikaraga na haha mamugira ri ni agiukiria kirehwo haha na hendimeni agiuka nguo cia thiini ri guku cia atumia ri we free kwanika nguo yaku kuri okwenda kungikorwo ni gwaku ndugathi kwanika bara mwana ehithage agathio mucii akarogota nguo cia thiini cia atumia na dararega na ni aroiga na nyina hau na nioi no arugamireria ituri ere mathie wabici ri makerwo ati ni mahera ati moke mamwire sorry ni mahera riu tutio niguo twendaga riri tukinyirirwo ni munene witu tumenye kuria nguo irathie kou itwaragwo ongo nici twaragwo tugitwaragire ongorwo ni irendwo tutie gutwarirwo ini riu maretie uteithio wa atarani na maabitha a ruhonge rwa wathani undu umwe na atongoria a kanitha aria marorio mathaganie cikaro cia kwariria andu ethi aria meingiritie mitugo-ini ino utarani no wagire guku gwitu utarani ni kuga akone athuri aria mangitara ciana icio akone ni athuri a kiama gutire ikinya mari moya kana moete ya kwariria ciana ici citu ni tondu riu guku ni gukora nginya uriu bado muthenya ni ariu riu tiga riu mwana ta ucio kuruma kana kera nyina ni ekumuraga aingi ni aria morire gwatumia acio akuru guku matura maya no maundu macio mothe marehetwo ni security ya administration tondu riu mathie kulalamika
mathina macio hatire undu uteithio monaga although hau na nyende kubabanua wega njuge sifo witu ri ni ambire gukorwo atari na health njega aria marekwirwo maratabania ciiko ici maregwatia ureri utari mukinyaneru guko aciari makimurikwo ni gukorwo mahithiriire waganu uyu kesi yakwa ri toni wiki anake ingi niho maragira nikio akora anake ni maingiri tuingirie njohi-ini bangi-ini niki to aciari ni mabirire mwana wao na riu gwathi uguo ri aciari mabrinaga mwana andu-ini ha Inoro TV kuma Kamuchege Rari kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Wega muno Gikunga wa Kariuki. Muthia aikaria matura ma Kithendi na Rwambiti mwena wa Faragwika Gicuku kaunti-ini ya Kirinyaga riu mena gitumi gia gukena thutha wao kwa urwo minoga ya thabari ya miaka 5 ya guceria mai matheru ma kunywa na makuhuthira mari micini. Oni thutha wa micii makiria ma 200 gukinyirwo ni mai maria maritahaga mari o kwa oja kwitukira mubango wa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga. Horo tukaheo no marikto mohoro gwitwo Wangari Maria wa Muigana. Ni aikari a matura ma Kithendi na Rwambati Gicuku kaunti-ini ya Kirinyaga magikungwira kunyotorwo nyota ya miaka 5 iria makoretwo nayo kumana na wagi wa mai matheru. Thabari no ni nene no twambiririo mwaka uria twathurire mathenge Kithendi tukarega kuthi rucio tukarega kuthia uke no riu ni marabotire kwirutaniria jesi itu iratugirira mai ni nduthuye tutibota kugira mai rigwa na jesi ni turamacokeria ngatho ni guturetere mai tukunde tuna andu makiria ya households 200 na twina mwiboko na tuna uma households icu ni ikunywa mai na gute mundu ategukwa na mai gwake muci maugite ni marathethukite kuona menjire miberethi ya mai makiria ma miaka 5 mihituku no maracungagiririo gwetherera mai njui-ini iria iri matura-ini maya tene tutiagitana go kithimani o kuria rui tukathina mitungi no riu tutikimanogoku muno ni undu tureterwo abanja o thuba ya nyomba mundu akauma na gacere agataba riu koguo ni turakena muno ni undu wa kamwana gaka gutwikira maundu tutarari tungibota mai maya maria megutambio makiria ma micii 200 ni merigiriirwo kwarahura na kugacirithia urimi wa mai guku na kuo muingi ugikenera kwa urwo minoga ya ihinda iraya ya gukua na gutitika mitungi ingire tukugena chance ya ukurigia tumabwata sukuma itunguru tunyanya yani kitchen garden citu nigukorwa injagiru muno makiria turime twekere marigo tucoke turime mboga tugie na vitamin D mundu akithiogwa akora mutumia mwega. MCA wa Faragwe David Mathenge ni oritie kambuni cia uramati wa mai itikahinyiririe aikari a matura maya na njira ya kumarihia mai thogora utari muhetukie. Ni nderetaga mai ati niguma thukume ati ukaribagwo na mita ukenderio mai ciringi 1,000 mweri apana tondo nginyando maitu mamwe makuragia mucere na matiribaga mabeago mai makurie mucere for free kyoguo kugwito ona kamitira ya omonde ira twathura bare na ira twonanie kwi andu ni twaiguanira ati ore Kianyage nywaga mai ma ciringi 50 hata Kithendi inawezekana kana atia. Ceceni ya Inoro TV ikoretwo iri muhari-ini wa mbere kwanirira kiriro kia aikari a matura maya kia wagi wa mai. Ngiribotera Inoro TV Geto Wangari Maria wa Muigana. Na niwega muno Wangari Maria wa Muigana ni ndu wa riboti yaku. Riboti yaku niyo yatutirihira mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riria thaa 3 tondu mangi ni wona cihanda thaa 5 ona njira iyo nguhi. Kaida ka ndenda gutwara nginya munoronge wa studio tucemani na mundu ogwitwo Waihura Derito Waihura na ni ndirona we stand by mwena ucio ngi na ndero ngure ni kama gwatie wiki ino muguthie muhorerete gutire na maundu maingi ndari na uru nawe wiki ino kogo gutire na haro thank you muno riu mundu gwitwo Waihura muthie tuhaririirie ki twina maundu maingi na tukaga twaragia horo wingi maundu maria marahanika thiini wa bururi muthuri tagwo Munyui ari gukwarauga ni makaingata andu mweri 30 kiama kia Jubilee NDC Mheshimiwa Aris twainake haha akiuga ati ni arathikiriria ground akiuga ni twacokire kumuona kirori iguru amona
kirori iguru na afroni aratonya uda na niki aronire kana marauga ihe coka wi mwari wake make Jubilee auga na nyomya kena mutire mwanjeta na niki twina Muthoni Ouko kwa tukamena governor na mena mujeshi na kwina governor ungi urorura guku uroguo ade arorura guku atene arenda gite nake ati Kasarani Riu no akigwa riu no nyitara kienda gite niguo na mwira Munyui na twira Munyui Charles Munyui riu Munyui nake wambe mwire congratulations naingirire board ni muhe wira riu ni director na andu aya githinji ni mamaka ndamuona umuthi kuma riria hairwo nene kuma riria nene hire today ni muthuri wa bata muno na ndamura ni undu wa gutono muthuri mwega nikara wikiria ka message niguo ni ajuragia rimwe kandira ria kanyama ngamwira tono kio ndumagira na mandathi na agaki akanjira tu ndimuhe pay bill na agakiruta wira tocio riu ni njoni mukwaria maundu maingi muno ndironire ni tuona uhoro wa takuria gatheti kuga kuria kwa uka kwina thina kwina njatukano ni tuora uhoro wa mbeca iraheanwo ni mwena wa wa UDA ni toka tuora nayo ODM kana Azimio la Umoja ikuria mwena irari mwena wa Gicua-ini kuko na maundu maingi muno muko mukirora magiria megi nginya uteti wa bururi Ariston athire mwena wa UDA hena kaundu karatuika gatiukite wega nao tondu ni tandu aria mwena ucio maheirwo brief ya kurumaga president yes riu ati kuratuika ati menda gucenjia ati strategy okay tondu kwa uraguo muthemane tondu wako kwina mundu murume Gikuyu-ini president we mwene ni andu aria akiama giake hinya gutwira atiri ni megucenjia okay na ningi ne gutwira atiri tuli muonaga kundu kungi yes tondu atiri macogothaga andu ko tore wako ni guko karumirwo gwaku sawa rekani gutigire kiharo ni giaku mundu gwitwo Waihura asante thank you ni muthenya wa Monday na tukakiambiria na kiugo kia mwathani Mathayo 11 kama harika 26 Muthoni tutura thiini wa kiugo guku niguo bara iria ikoragwo guku ni nyingi kuo wenda guikara kiugo-ini kia mwathani Mathayo 11 kama harika 28 roiga ukai kuri ni inyuothe munogetio ni gukua mirigo meritu na nego muhurukia hau mutuge amen amen ati ukai kuri ni inyuothe munogetio ni gukua mirigo meritu na nego muhurukia amen mwathani Mathayo 11 kama harika 28 na inyanya kwambiriria na Muthoni Ouko karibu sana Muthoni asante uri thiini wa thirikari geithia erori yake muri rucio ni ndamugeithia muno erori ake muri aria mugikorwo muri na muno makiria geithia ikaria Nairobi tondu acio nio mahete wira nio ndutagira wira hana ta CC wa githomo na njoke geithie aikari a Kasarani o haria muri andu Anjiru Ndwaruai City Kasarani ni ndamugeithia inyuothe na ndimwire Ngai no mwega maundu-ini mothe ona kungiko kwina moritu otoguo kiugo kiauga ati rimwe na moritu mangiingiha he handu turathie tukerwo ati ndirehei mirigo yanyu na Ngai ni agututeithia na ni agututhikiriria ndaria tutiganiria gutuikaga ati manginya na matu make matire njika ndiramenya andu mena moritu maingi ndiritu thaici na koguo no muhaka rimwe tukamomagiriria ona tugithia kurio kumera uria turenda kumekira kana uria turenda tunyitanire na utuhana ta ateti ni wega kumenya ati kwi Ngai matu-ini ututhikagiriria uturumbuyagia no tangitutiganiria hindi o ciothe asante sana cione Muthoni Ouko ni CC riu tawe ni gutiga wira ni gutiga wira nda ria kinya gutiga wira mweri uriku hi February okay koguo kuri civil servants yes okay ningi ndenda kurigia na Munyui Alice yes karibu sana asante sana ni wathikiriria ground yes na uramenya uthie kuria ground iri geithia na Kevin ni aratheka muno auga ati mundu athikiriria ground watu mukoga tu mukauda niki atiriri reke geithanie na nyambe njokirie Inoro ngatho ni kahinda gaka matuheaga twaranirie na andu a Kirima o maundu megie uthii wa na mbere wa bururi witu siasa cia bururi witu tutitikaga that for granted ni kuonania Inoro na SK Macharia asante sana ni undu wa kahinda gaka mutuheaga na ni turari kuria gwitu guthikiriria ground mundu gwitwa Waihura ni mamundu ni aramithikiriria na ko ndramithikiriria ni ekanuai no gira kumithikiriria no ikuhingise so riu ndakira Munyui na ndakira ni kumuona ndakira Munyui ndiretereire manjite miaka ino na mieri 3 irathira
ndakiona guku ground ya ria yaiga tuthie nikuo nguthie na ndiramukirwo wega muno mundu gwitwa ihura ndiramukirwo wega muno na ndiramukirwo wega na kiundu kinene muno riu wekirite ya burodi nike tondu ni guthie wira ino akiri kazi ni kazi wira ni wira yes na nyingire ke gwire wona gwakinya mundu eragwo muthaka ni tarira ukuingira kiwanja mugathake mubira ndungithie wikirite ati toguo njikirite muthenya umuthi avana uthi kundu kuria ri atakora ndumera tuthimo kwa andu marenda kuruthiriria andu na no eritho na githori athori maigire ndimwe etire bathia riu no thii na nguo teno na mundu atakwenda kurora kore ekite karitho kamuguo na ndatikwenda ona munyui we mwenyewe mukorekete uguo coke igenda nona so riu nigetha ndukae kuhingica andu maguthikiririe biu uri uraiga no nginya uthi uikarite wega uguo wikira turaririkana uria wikirite ona mwenyewe ati gutire handu ungihingico kana gwiciria kana ni wikarite wega ati kwero ni jump ni hua kwero soka kwagea hoye ni ngo yes na nikio njugaga atumia ari othe marenda kuingira siasa-ini ni guthia na itatuwere wikira buroni no wikire jini tariu ko umuthi guthia kanitha mitha riria ndirathie mitha umitha ni toguo njikirite ni kundu kuhoreru na andu aria mokite matinetwo ni mundu mathiete kuhoya ciugo cia Ngai iyo ni kanitha no ungimenya ni kundu muricuhuka iguru wa rori no wekire jini brow thi ndaihu o iyo ni afroni ino overall ni hindi ria uramenya ona minamire no mwiro muthie na nda na ndukae gwitigira kiria ndukae gwitigira ati kahe kundu ri gucia nguo tondu siasa ti kanitha tondu siasa kuria ti kanitha na nyingire ke ngwire na ndugathi kundu no amenya ithu ni twendete kwimenyerera hai iguru muno ndugathi kundu maundu mari riu harukia kiundu ate gutire handu ate mundu ranginyita arenyita thiboji ona wanyita urenyita thiboji ona ukinya handu wirwo ni kuona iguru ndure na thina ona ungisukumania munyui ma 10 no problem uko sawa. Asante sana. Ucio ni Mheshimiwa Aris Ng'ang'a akirugama nake kuria Thika. Ninge director Charles Munyui, karibu sana. Tutirigaine. Tutirigaine. Thank you. Majuge thanks to the president. Number 1, number 2. Nani ndagithikiririe ground. Alis kiuga ndirarugama kiamba tondu ekoro ground. Ritaidwa arugama. Igirugama tondu ground ekoro hingo ciothe jeciragia njira ndugame ngarugama ngarundwori. Rure Kenya bendigana na kio giti kiu gia kurugama. Ndakionire my sister ekimo hari ararugameire na ndimuririkania she's a brand. Alice ni brand. Na brand rimwe nerugamete ugo on its own. Atiana ndumonaga hi kana we ugaigua ta utari kinyaneti ikirori. Wiko urugamete Alice ni brand. Gutire handu Alice atagicindira gite, to be honest. Na ngwiciria ntugukinya hau tondu nitugukiaria cia Jubilee mweri 30 niturari launch ni witu ndari kundu athiete ona ngwicio maramwikirithia no imagine indo icio maramwikirithia arathi gukurumana agikaga menyonyo niki na Alice tu agwika menyonyo na gukurumana kazi ona kono wiro rarutwo ri ena mwitago division of labor and specialization butige kondu mwithuothe hari mweno uyu hari agwiko he waziri haha hari angi kuona ko ni symbolism turirikania andu aitu atiriri ndigagikire handu he no igwa riu kuria maraiga ati agutinde kugo na gutina ndirenda guthie direction yo tikara muno gwika kimuri umuthi. I think it's only fair to Alice ni brand na nitumwendete na nijua andu athika ni mamwendete ni thiaku na nijuga uria maragio horo wake na andu athika ni andu very unique no niliona mubunge uria yuko tha ici ndacagurirwo na kiama kiria kiari most popular on the ground at that time. Arori wowe ari Alice no arugame Alice no arugame na Alice ni gucoka na Alice ni mubunge wa Thika 2022 na tigiti wa Jubilee. You can take that to the bank. Do haha ndu ntwali cia kimuri cio muthe but that you can take to the bank. Na chiro cho tuge hau na niene ni spokesman wa kiama bado ni the ground ni gwera Hogo and I say that ona kodi caguritwo ni mundu no mundu rimwe ne caguraga nderi ati mundu ne thukagira giti thina ukoragwo thina tiwira jaba ya wira thina ni mucara ugikorwo nduretia kindu ri no naruta uti mundu ungikuria koguo tukakioya kanya ka tukaga tukuruta wira ucio joke ngire andu aitu mathecwo cindano riu turatiga kwira andu maundu maingi muno turamera mathecwo cindano
niguo na oria marona ruraya na kuria kungi mibire aindu maiyuritio gutikindu kingi ni gukorwo me vaccinated niguo tugerie gucokia muturire witu back to normal as much as possible na turirikane strain ithia igicenjagia wata kuigua ningi niguo ka strain ningi twanjie gucoka na thutha koguo let us get vaccinated na tondu vaccine ci kuori there is completely no excuse geithia andu akiamba na andu akiambu county. Okay, state of the nation maundu maria marekekana tamaya wa mbere ni gwitumenyithia gavana wanyu akehitithio ri macio tukurora ni maundu cio ni maundu ni njui ni murandika handu ukoro-ini uhoro wigie Sonko riu ti gavana riu arigani ati ni gite kia gavana ni gavana Ann Kanan agahitithio ri ni gucukwo igoti-ini kana ni kuga atia tukwenda legal experts twire ni kuga atia nginya hau turi na ningi muthoni tondu kiri thirikari ni ukorwo wina gavana kana utari ukorwo wina mujeshi ukorwo wina uria gukihana na functions imwe ri ni kuga ati hari uruti wa wira tuko tukira ningi maundu macio ma NDC ya kiama kia Jubilee mweri 30 ningi tuko tukirora uhoro wigie ciana ta uja muhuri ndona geke ngeinuka ngiuma inoro ndona geke hia niki gikirathi kana ciana ciambe cingatwo ciothe tondu na irero ni kainuka Wednesday kana ikainuka na no iracina niki gikirathi na mbere na aya andu marauga ati minister ni arahitirie muno na njui ni gutwira uhoro wa ku yield ati ciana igacina na mugetikira ithie thiini wa half time ni kuga ati na ira kurio ciacoka thiini wa mweri umwe maundu maria mangi makirikuo ni uhoro wigi maini ati tigiti na o mundu akiri thiini wa kiama kiria inakio kuratuika ati andu magurite tigiti kwe maragura milioni 5 kwa tu maragura milioni 20 kwe maragura milioni 50 makerwo we ni moga kwa wa kiama kuguo no wega hihi turani atiriri nima party politics no horo wigi biashara ati ni ciama ati kiama ni kia mundu na ndiguthukuma na ndero ati kira matongoria ni undu mumu muthoni ni ka ni ngagwa nyambe thukume kuguo ciama ici ni cia andu ni biashara ni ona tondu ndikire ndakorwo na kiama riu ndikimenya kana ni nduka ya mundu no ni uria ingenda kuga ni atiriri tondu tukirio ground ni turakirutira andu wira na ni ugithikagiririo uguo na ngwiciria for me muhano hihi tawa Nairobi muhano uria twinaguo na ndirakena muno tondu ni muhano ni maundu mahanikite andu othe meroreire na andu othe makionaga na ndathikiriria muno makiria ikaria Nairobi ri kuringana na uria nie njui na uria marauga ni ati ni mathomete na riao ati uhoro uyu wa thuti kuma iguru nginya kianda ni moyo horia uhoro ucio uramakinyiria ira ndirari na mucemanio na andu na makanjira atiriri matiretikia kuringana na uria riu maundu mathiete maki unfolding matiretikia ati nio mathire magithura Sonko matiretikia uhoro ucio wari ni ndawa wanyuite kana niki wanyuite tondu ru thutha ici theci niguo mundu arecurania kiuria tiriri no nie kweri ni tondu riri itua riri ria no ugutwika mutongoria waku ri ni itua riritu muno ira ndirari handu kamuru na itua riu ri ni tari ya muoyo na gikuo tondu riri miaka 5 tondu riri riria hatari na thibitari hakuhi nawe ri na hatire na barabara o ati ono nginyiteka utuku ni warwara gutiri uria ungiumira rami-ini ri ndugugikwira mucii niki wakwira mucii ni tondu wa riri gavana waku wewe watuire matua o uguo andu magikana kirori magikwira ukioya itua riu tari riao tari oratuira itua no umuthi andu Nairobi ni mamenyete ati itua ria no uguturugamirira ta gavana witu ni itua serious muno na ni itua andu mateguthaka nao na acio maratengera ciama-ini ndimere tengerai mutengere no andu Nairobi laici ni ndio uhoro wa Turkana kana Pokot kana kuria kungito ni njikaraga Nairobi ni njui uria andu Nairobi marauga na ni moy no makwenda tondu ni tamu ici ni tamu igire ni monire Kidero na ni monete Sonko thaici andu Nairobi ni moy ni monete mujeshi na ni monete mujeshi kaburo iratuthuka guku Nairobi gututhuka karigwa mbeca icio ri cirariku okuria mbeca irari andu matirenda matiuwi no ni kuga atiriri muikia wa kura uri urari ho hindi iyo 2017 tiwe uyu wi haha 2022 na nikiorona andu magitua matua tofauti muno tondu andu ni monete na makona ati president ni mwega no ndari hakuhi na ithui toria governor hakuhi na ithui toria MP hakuhi na ithui no ria MCA hakuhi na ithui koguo itua riri ria no gutwika president wakwa na no gutwika MP wakwa ri ni matua mere tofauti
completely different na joke support yoro akugatire kire raigwa andu makiuga ni marathikiriria ground na ngani marekate ari ni tondu ari political parties are not ideological ti uria mundu ugagatire ni nie the democrat na the democrat this year and the last 5 years and have been this way and have been this way umuthi utiguo ithio tukuga ithio tugaga kurigana riri ni mwena uriku uraria what is the ideology we no hote kurugamirira ideals cia kiama na uiguithia andu tondu ithio turia tongoria ri ni ithio agutwarira mitaratara iria kiama kirumbuitie kuri andu ni ithio tuthie tumere atiriri uri niguo turabanga na tuma convince nigetha muke mwena witu no ti ithio guthiaga guthikiriria ati kurigana na hype tondu no ngiuria mwana nchi ucio atiriri sincerely speaking uratu itua riu niki aratu tondu wa hype wa maundu maria araigua na njoke haria ngugite ngauga atiriri andu ana Nairobi ni mathomithia andu a Kenya uhoro munene muno uhoro wigie hype ati mundu agoka na rori umite haha nginya ku ya mutu wa ngima akamuhe na mukaugo ucio niwe gutuika gavana wanyu athurwo amureheire mutu maita maigana agoka na kirori kia mai kuma haha nginya ku handu hathii Nairobi water athondeke uria tukuheo mai tutahage mai na muberethire waturehera mai na kirori giaki maundu ta macio ri 2022 macio maundu matire na uikaro completely thini wa siasa cia 2022 tone kuka ne jo monyu tondu dai kuigwe tarwe mwaria wa Jubilee ne kuka kore we Alice ndituire irerwa ni ati ciama andu maretha euphoria na turerwo tukiuta thini wa nyumba ya mohoro ati andu mendetie nginya indo ciao o kiama kiria kana ni ODM kana Jubilee kwa munyui kana nginya UDA ukaigua ati andu marahotha merigo milioni 10 milioni 20 akuhe 50 niki ati niguo maheo tigiti tondu metereire agia tigiti we mwene tondu makoria ati ko mundu ne utumira milioni igana milioni magana meriri na nigiti takia kukia bunge ri kana kia governor ri mundu mbeca icio ri ito akaria cia andu aya reke njuge ohoro wa ciama na gwitia mbeca ni ndioi na ndiri ndamenya tondu ona riria ugo munyuiga ugitu kuthuragwo mundu tondu na 2017 ni ndai na Jubilee especially Thika is just like Nairobi, it's a cosmopolitan area. Ni koragwo both andu aya angi so koko at the national level tugeja kugusania togo twagusanite 2017 mwena uria twari na wa Jubilee na mwena wa NASA that time because of the cosmopolitan area andu magucirie mwena ucio kurikana na presidential candidate wa wariu so onogonie kuria Thika andu magucirie mwena uyu ungi magucirie mwena wa NASA so he andu maigua no akwa independent independent so tondu ni menete Jubilee na ngoro yakwa yothe ri de mundu no anyita hindi I'm not saying right now, I'm talking about now 2017 when you hate a party with all your heart umimenaga ukaga muthenya ungi mundu agithie ona ndukora ugithi guthura mundu ukora ugithie guthura mundu ra wina line up yanyu kana guthura and you know in my constituency there was no NASA candidate so and because these people from the NASA side could not have voted for Jubilee so they had to look for an independent candidate nigetha tu maigwe kura yao matinaikia mwena wa Jubilee you get it nigetha maigwe matinaikia mwena wa Jubilee because that is how bad it was at the national level na kona ulirikana in 2017 the insults we insulted one another both the Jubilee and the NASA it was too intense at riu no amenya ike influence adu the muno riu ukoraga he handu hakinyire mithiki mukiganio kurigana na presidential candidate wa eha and I also want to tell you something that happened during 2017 nikoti a lot to happen between now and August 9th 2022 ground yakwa yari njega muno ihura actually even according to the polls I was doing very well until the last 2 weeks when the flag bearer wa NASA hidiria okay usera Thika aukiria ena Kalonzo Musyoka na Mudavadi na Wetangula now and the NASA leader they maigirire Thika because of the intensity of the politics of 2017 that time tondu munene witu athiite kuri akaikatwo kundu kure kwao akahurwo na kiriria uyu aigire ni akuingira the mountain now akiingira Thika na akenonire na wandu wa Thika matingiarekire nake arugame Thika so that one costed me it costed me watukira buria ya guthinju ni how dokire ngeigiririo siasa cia hau gatagati-ini tondu andu aria na nima I want to give you a scenario and this is the correct scenario in 2013 ndaigirie na kura 74,900 because everybody that time
even the non-Kikuyus voted for me. Giri 74. Giri 74. Actually, in 2013, ndavotitwo mujumbe wa constituency na kuriria ciari nyingi muno. In 2017, ndanyitire kura Giri 55. So you understand? Kura iria ndahetwo ci iguru ri ta ciocokie cia the nani ya cia mwena uria ungi. Cia thire muthenya ucio atago. So onani no ahotirwo na kura cigana? Na kura Giri 4. You understand? Na kura Giri 4. So all said and done, gwenda ukura atiriri, it is also true. Andu ni maguthie ciama. No fiu ritariri andu ni maguthura ajumbe kurikana who you are. Dutaris. Yeah. Wekiama. Yes, wekiama. No marethere na kiama to oguru ni gukura where the party is not bad. Tondu riria mugakinya kuria bungeri, also the numbers also matters according to the party where you come from. Taru no ni andu the independent true ni maigirire no andu acio makoragwo ona gukiheanwo ite ici nene cia chairmanship na madwiri independent candidate ni ahinyagirio muno tondu ndagithi ku head any of the committees in parliament. You understand? Na mukitwo kiama-ini kianyu mukiheo maundu ma kiama-ini kianyu independent candidate ni akoragwo reke twambe tuge ni akoragwo ona ugithie thirikari-ini ri gakorwo kifomu ri ona kurobiri independent ni akoragwo naka problem. No nikidiga at times the party will work. Ekejari uhoro wa kuheana mbeca ni ndari kiama kia Jubilee. Apart from the party, the money that we were requested for the party registration of the party, there was no other money. Let us come to mbeca mundu agoraga nomination cia mbeca ngini riu ndiraria hakwa riu tondu ni ndikiriho riu ndikuria ta ndeto cia kuheo ona ndigwiciria munyui marenda guthie riria nda kuruga makure ko he mbeca aretitio. There is no money. Ona taru UDA ndonetio riu reke njuge uhoro wa UDA. Do you know ona haria ndiraingirire nginya munene wa UDA ndaroe ni ndirathie urehitha ndaroe ni kumirira in fact ndaragarurukire uguo aranyona. Because let me tell you, politics mundu ndegagira kadi ciake ciothe metha iguru. At times it is good also to be unpredictable when it comes to politics. Here mundu ndaga ukaimirira andu nginya ungiona mumirire uria wa andu uria marakenaga manyona because they were not expecting that I will be there. Tondu wona wakirona matura maigua ni ndirathikiriria matiamenya at what point will I enter. So uhoro wa kwirwo ati he mbeca ciraheanwo kana he mbeca ndiraheanire on my side, and this is the truth and this is the fact. Not even a single penny. Ona deputy president arikia kumathika tondu aingirire Gatundu North akiwirero ni andu a Gatundu North. From that day even we have not spoken on tutie turaria. Ndura igwa tutamarauta bia. So andu makirote ni mararuta bia. I have not understood. Na ukenda kumenya reke ngwire Waihura andu arihe inarari makoragwo magakurufuka mwena umwe. You see when you go to function ungera kurehe kumenya ati transportation na munyuini uyi akurufuka ugaikara mwena umwe tondu gatingige hagukira andu yangi aikoro ona ungikona mbeca reke ngwire ona ungikona mbeca cigana tondu riu Janet ni athi kurugamari ndungihota kuri handu 10,000. You know, ona ungikama thafu macio munyuiri ohe andu ciringi 200 andu 10,000. How much is that amount of money? And you know that one is one stopover. You are moving from one to another and to another and to another. Ndungimuriha because I can imagine ona riria tondu nake mundu gwitwo Raila Odinga aratidia mwana wa Coast Province. Andu ara marimirie mucemanio wake ndigwiciria no hote kuriha andu githemba kiu. He cannot. It is royalty na nigukwira undu umwe ona nani thandi muteti. Ungiingira mucemanio ni tewe rariho. Tukanengere mundu if you are a real politician mundu urenda guthaka siasa. Ugikana korwo ni entry yaku ya siasa tukanarihe mundu ono umwe. Why? Go uthie withime ground yaku umenyera iraiga atia haria ugukora hena problem ukamenya ngiambiriria kure mashinani ngambiriria kuna. You see, you understand? No nginya onayo mwenyewe onawe urenda giti wifange na entry point yaku nigetha hindio reflection ile ukona ya andu ungithi handu ukora ni makira ukamenya hau hakirwo hena wira ugukorwo kenda kurutira I call few your intention is to win. No he andu maruga mana intention very different. Andu maruga mana intention you don't want to win, but if you really want to win no ginya withime ground. Ona William Ruto ririo kona agicera uguo aracera aenda kumenya the true reflection. Ona Raila Odinga to ni arathie ona Kalonzo ni ndiramonire ira ona ake kuria mashinani. Everybody want to see how are you welcomed in this region. Ugithi ukore handu
ona wigua hatinathie wega ta hindi William Ruto rai kundu arahurio na mahiga. That one tells him there's a lot of intensity that he need to do for those people to accept him. Okay. Akajoka korewe Munyui. Yes. Hado maroiga atiriri tukila maundu na John tutanoka maruga cia mari cia mane cia nduriri ODM ne andu metagwo Jaruo Wiper ne andu etagwo Ikamba. Yes. Kuna cia Ford Kenya na kene cia Baruya. UDA ni ya Kalenjin kimakauga he Jubilee ona githia gore ndende yake koyo riu ate ukero kiake atuma mucemania hihi NDC ni tondu riri mugikwa ekoro ni akenda guteithikana andu akirema ri no mathomire na kiama getagwo ODM ate ona mangigwa no mahotaga kunegotiate tondu mena uingi thiini wa bunge kuhana uria kuhana riu tha ici ri ciama ici ciothe ironeka ni cia andu angi ni cia kuma na nja. Yes. He bata wa kana Jubilee kana ki andu akirima makoro mena kiama kiao makoro mena MPs ao niguo nako gikagya ngeithia ikorwo ni gakorwo hori makoro mega kwa kando no ate maikarata maiya theru matigakorwo either makwa me minority amakoro kundu gutari uingi wa gukora ri mbogo nyingi itari thathi kwire niguo jamba ya wira na jambe njoke hani hutie maundu macio mambia witikire tuma tondu guku kimuri tuka kwaria ma he maundu meri besha maita meri ati andu amathia micemania ya siasa kuri nyamu itagwo mobilization either kurutwo ni munene wa kiama kana ni mutongoria uria urenda kurugama ku ucio arathie niguo mukenie niwe wiragwo ni woreka mobilization ni kuga ethandu 1,000 umahe mundu 1,000 iyo ni milioni 1 huthira kana uria ugika 1,000 umahe mundu 1,000 na thitimita kana 500 kana 300 moke haha mbere andu acio magiingira mundu acio acoke akorwo aracemania na andu thoko ona market day kwina captive audience kuo kwina andu meku ona matikumanya ate mareka megutharirio kuria mekwendagiria kabici na nyeni na andu maraugiriria mararumania na nyamo makiriraga ni wendo no ni aririkana he andu akinyithirio aguthirwo ngudi yake ya 500 reke itwaragie siasa uria cie to niguo na ri mundu ucio nekana ena kiundu kiu ri ikio mitandao-ini na guku inoro monania ng'ani uria kuhanaga kunari ona mundu uria wi hare na menya andu aingi tha icio no ngira kinya polls ireko 40% no matiri mara decide magekate kana magokira kinya guthi guthurana riu riu andu makiuga mundu ucio mbere we ai no ni uria rekire kuna no ni kinya kwene uria arathire arari na andu gwe ai mundu ucio agane wikate uguo ugacenjia mwicirie wa andu magakua makagwa mwena waku aria maimaha gatagati-ini tondu he andu very passionate uguo Alice uga ati gutiri mundu ungi magicagura ona agikorwo ni moyo ni ara rucio ni akagwa Kalonzo Musyoka kana aria angi agokira rucio kumucagura na agokira tene muno. Number 2 itagwo ona no tworo through ka process ka nomination ya ba wira kanya process ya nomination ni ri tori cia Jubilee to ni kuondoire na tujua kiri kuona na kiri oho ugitwika atia nomination cia twika ni cia Wednesday marehe photocopy cia ballot mwajiririe ikinyite kumona ikinyite kitakinyite kuria kugigatirio Wednesday ni muthenya wa wira igatwika gegeko Thursday ningi Thursday igatwika gitigwiko gegeko Friday koguo he andu meretwo atiririo in advance ijo ndo nyuma gokira matigatige wira Wednesday na matigatige Thursday magatiga wira Friday niguo githurano kiri number 1 esperantio ari arauta kindu ari arauta kindu riu ndakirutire ndaigirire tene urakigwa kinya nirago milioni 10 na thithu tirana mundu wa UDA very strong arauga andu manengerete milioni 10 niguo mahostirwo andu tutiwe ni cigana we are saying na tutirega ni party leader kana ni ukano ni uri ungi no turoga machination cia kiama ri waigua andu makiruira ite CS secretary general na mutongoria wa horo kona ina ithurano thini wa kiama ri kwina indo ni marorete kugetha riu haha let us be honest with one another na gutiri gindu gitagwo free and fair nominations. Free and fair nomination kiama kirekaja ni free and fair nomination nikiria gikajira IBC ni yerekithia free nomination icio na ni biometric atiwe akro we CC my sister ha uko urahinya niguo votire kiama gia kuru urahinya uguo ritwa ria kuri kaima kwa register of political parties atiwe we registered member wa kiama kuguo ndungivote kiama kingi tondu wa ODM wahinya gikuma wa ODM ukaga kuvotira hau kaundu gakorerwo free and fair nomination ri na ballot mundu anairwo design tene na kirura printirwo kuna na githondekerwo ri na agoka mugithii utwarwo gwikaimagario igacenjanio na agatarirwo agikirwo kiria geka ona watengera
dispute tribunal na political parties ugakoraga custody ya ballots ona ingitaro thutha mathaa 20 tondu custody rio na kiamari kineanirwo na ciapokerwo na cio kore igwite ikwiritwo yo na kura 200 kana 300. We are saying ona ku my sister arendete gutengena no turagithondeka uria aragiuka muno uyu ngiri. My friend, it will be chaos. Tondu rakora atiriri ni mwacemania ku uraigua atia uraigua kurathia atia to kwina muneko andu aria megukorwo makiuneka magicoka Jubilee no ni tumeterere tutire na uru tiga aria magithiete extreme andu matige kuruma munene wa buri uguo tuuga andu matige kurumana andu matige kuhuthira language itari necessary ona ithu tuka TV ni na tutirumaga andu tutiaragia uru wa mundu. We don't personalize these things, we just talk about guiding our people in the right direction. Kuguo ri andu acio urenda kunjira ikorwo andu strong ni ataturi no the maigira kiama kimwe na ni urona thina uria ndinaguo nani na deputy president na kiama giake ni ati darete kira Moses Kuria makona kiama darete kira mundu ta Kiunjuri mheshimiwa Kiunjuri akorwo na kiama darete kira kiama kingi tondu korwo hena fall back ri ya ciama ici ati akone Alice no akorwo kiama giki no akorwo kiama giki no na kuiguru he rwimbo ruria marahunjia rumweri otoria wonire president Kibaki agikari na PNU na ciama iringi akinyithania kinya kanwa kinia kiaragia kanwa rataroria kanwa yana mwikari but he brought all of them together no hari iguru makaiganiwe guku kungiri ogwo Alice arauga reke tugie na pre-election coalition agreement kana post election githurano giathira irauga kinya mbeca irigoka cia political parties fund kagaya na gwatia iticiria cikuonekana haha cia governor cia ambassadors na andu iri na high commissioners ri na iticiria board cia directors na andu icio ciothe ri na cabinet na PSs ri cikugaya note na CSs agreement yo ikorwo iho no he mundu tarenda muge na ka discussion kau arenda gakorwo na ngima yothe wika na tondu ni muingirire ri na do you know the irony ya maundu mane atiriri mweno ucio murengo ucio riraga ati ni meriraga kiria giatumire maigire Jubilee ikorwo ikiama kimwe ma collapse ciama 12 ni meriraga muno mangiatigiria ati kaoge gaika uguo niguo gakanegotiate kehoge gaika no bado tha ici ni marenda andu ma collapse maigire kiu kimwe icio tatiga tone cia ari ko soke gwitu kwa NDC tanjira kwa nyuko hana ata gwitu turauga atiriri ciamari NDC ni nyamu ya gonu gwiko tondu iyo ni organira nene ya kiama iratify kana kahitukia maundu maria mothe kiama ikoretwo kina mutaratara yakio na policy iria ciothe ciikitwo na niyo schedule na andu othe maturite metiti NDC by the way niyo erekwo mweri icio na ni huthiritwo mutaratara uria wagirire kinya gazettement maundu mothe na NDC maita maingi ni kirora maundu makonaini na kiama ku restructure tondu branding jaba ya wira otoria kambuni ona ekiri brand kana gicenji haka na haria hangi kuringana na thoko harieri no ria kuhana taru kwina andu anini muno ni ona kinya youthful voters no ni andu matina register as voters andu anini it means politics is not attractive to them anymore ni horo wa social media na mwikiro wa maundu the other day ria turekaga no turahitukagia BBI signature no wonire twacihuragira thimu-ini ukahura signature thimu-ini no bado gutire nomination ciekagwo na thimu na signature icio turekera thimu irathi ya IBC na ika verify o cirio thimu-ini yaku hau ikarete haria ikarete nyumba kana office we mundu munini kugo he maundu maingi kiama kiago ni gwika to rebrand gucenjia mwikiro wa maundu niguo number 1 ge sustain kana ke retain andu aria support ire kinayo number 2 kihote ku attract andu aya angi marahana ta maratigwo nja ni undu wa mwikiro wa maundu ti uhitukitwo ni maundu number 3 of course he u create kana kweheri timwe itaragiteithia kiama kuringana na uria gugiko gwikitwo recommendation ni andu aria makiagirire so NDC no ni very normal. Number 3 hakiri andu very senior thini wa kiama to be honest na already ni madeclare taru ndaigwa Alice akiuga na munene wa UDA ndamenyaga ni aroka na uthira ciugo icio na ni njua na tungicokera clip yo ni kuo ugu no ucio no deputy party leader wa kiama kia Jubilee so it means muthuri ucio with a lot of respect ni agiru ni akieheretie you know he is deemed to have resigned from the party muthake muretie you are deemed to have resigned from the party no nikio ndaiga kuhuthira kigo deemed ona watho tha ici political parties act yugaga ungikorwo we ni urassociate na kiama kingi ni wakite kiama kingi ni uregister kiama kingi kana uratabia mwikire ya maundu kana mitaratara na maundu makone na kiama kingi you are deemed to have resigned from your political party adora maheo ka exemption kani ni MP akorwo sitting MP na Jubilee ni athie kunyitana na ODM
we gutuike ni kwagia na coalition agreement na ni written na ni athii na deposit na register of political parties we no ugia atiriri ni ri haha ndiretikania na ndeto ino watho ni witikiritio thio na mbere gukorwo wi mubunge no ndungiingatwo no agikorwo ni wateng'era ri ni uria hihi Jubilee magnanimity ya andu aria me Jubilee makona atiri bata gutindanira na andu no tukuga atiri agikora agucia na guku ri tuga tugie na formula ingihana besha niguo my sister haha monde besha county nyamwira ira heshimu kana kahegitio population uria inene ya kundu ri tukaiga tuigire formula we okana ya kuitagwo win-win ni ori mundu wa Kiambu korwo ni ahuthika ri angeimwo besha iria kuongagirirwo 1 something billion aheo milioni 400 kuo no amutera makiria hakuhi almost a billion kuo ti win-win mundu wa Kiambu kana wa Kakamega kana wa kuria kungi tugo ni turari uhoro wa kuongerera counties besha ri ciuke 35% ri mukaje kuga besha ikuma kuno gukomba mukokomba no ni no mai macio me mukepe ucio turatiga gukugaira andu aria mekugayagirwo gicunje kia 765 tukamanyiha nyihiri oro macio matekuongerereka tuga turwe na ungumania ri with a lot of respect ri watuika andu othe ucio tie ni innocent ni kuonerwo na no kinya mena macira even heavier na ndikwenda kuhana tari ku personalize to inoka ku personalize but we are saying we urathio no kiama kirorete ona leadership yake amerorete o wakiona haha mwahukirwo na mundu agithie ni wega kurekania muthuri kugo delegate NDC era no convener no itanete secretary general tu ogera ki gazette no president na attend I am not holding brief for the president. Okay. Tuwega kugwate ndramu holding brief. Kile kiama kia Jubilee. Itwe mutongoria wa kiama. Itwe party leader. I should attend. I kone kuoneka ndukariga no kuna regional issues very serious, very serious. And this is the guy we got to on 30th. Okay. Assuming nothing changes. Venue. Kadharaini. Okay. Assuming nothing changes kuligana ore yake gazette yetu. Kugorenda kuga ne kuratify ni kuratify maundu maingi akorwo kwina kundu ikatibera kionekana hii yage no kuhutahutio ya kiama ri ikihutahutio kuma ni maundu ma kiama ni maundu ma kiama na ni maundu mekikaga ni urona kinya waipanire ka NDC cio ni reka atia ciama ciothe ni ifatie gwika ciama ciothe ni ciago no gwika niguo riri maundu maria andu mahitukitie na kuri makorwo riu ni megacira na njira ya kiwatho tondu ruhonge ruria runene no wa kiama ni rwahitukie maundu mariku maya na Jubilee rauga maundu meri number 1 in a legacy very serious na Jubilee tondu haria turorete coalition arrangement tukahenio na mundu ateke amaru kingirugamia gika uguo ni kwihenia Jubilee roka as a senior partner tondu Jubilee ni thirikari ni project ici cio thorona andu makiuga moka na deputy president is on record kuria Kirinyagara ugire roka we kuongerera hau president yakinyetie legacy yake ri athie na mbere tondu foundation ni set na Raila the same all of them are talking the same language ugo Jubilee roka kinya kalama dauki how no akinye mathie makinye kufuata nyayo ugo mathiete ugo macoka mundu akiongerera njirere kuongerera tukuga atiriri Jubilee roka kwamba kuririkania andu rebranding ni kuonania tondu andu nimenda kuona andu kuigua mane ga story no andu monete makona maundu maria mekitwo ri ni wega kugwikire maundu makona na maundu macio but importantly Jubilee ndirathi gucamania niguo yuge atiru ni twa milioni uyu angani tweka atia ni kuibanga tondu etagwo future proving inyuĩ nĩ mwĩkĩte maũndũ mwarĩ ground no nĩ mũrorete harĩa gabere mũkona atĩrĩrĩ legacy no turatiga no mũhaka tũkorwo twĩ part and parcel ya gũtwarithia mũtaratara ũyũ na mbere to the next level otherwise twatigira haha rĩ twatiga atĩa na twatiga twĩtaũ ningĩ turatiga nĩkĩ kuo nĩ gũthiĩ na mbere coalition arrangements coalition programming na kuiguithaniria atĩrĩrĩ turatwarana turorete atia ni ari ku friendly ha tungota gukinyitanira tuthii na mbere na kiundu giki niguo tugikinya haria twago no gukinya ta Jubilee foundation yo twaliri na nini hena example ya githunguri kwarira mitene ono thiaga fara ya tiri wakora kwina karami gathuku garami ni hindi kurajie gucokio ni president kugo fara icio ciathirire ni kwaga ku maintain kugo na legacy no ya president ona nyamu ici turari horo acio ri ona reri ragicokire na nyuki na thindi akiri ku tene kugo hata kuwate maundu mama matingithira ona highway ici tingikate unonaga ni ithiraga na igacoka back to factory settings kugo Jubilee has an interest in the future. It is not a party for the past, it is a party for the present and the future na ne kita maundu macio mothe na NDC basically ne ya gukorwo ikinyitanira na andu niguo tuthie the next level twikindu kimwe tukorwo tugikiria na no turecoka kuri we muthoni gukuria governor yake hitithio ri na entry
itugwa gweta ndo hena ihinda mieri ganona ne hari gukinya wenana ndo agithura na ndo moga wigithura kana gutire no tukwaria maundu macio na kana mundu uri urokari egukorwo ahana atia ni product ya ngeithi no cio uroka na toni Tom Wanyonyi Tim Wanyonyi ni brother ya Moses twamonire head maruga ati gukorwo muthuri tocio weheretie kiama gukorwo eta governor ati tugikorwo turi andu meka ikinyaine na muno hari ndu andu aria makomena wathe kuheo wira tocio tuka ningi ona kuga uhoro wigi atumia tugwika atia Munyui siasa cia itare na giko tondu atumia aya a muthoni Alice they are our sisters ne daughters itu ne amami atumia mararuga maite ti andu oganda tugwika atia hihi nao maikare mena mutugo mwega na ithu tumahegete iyo na gugwika atia ati arumerite riri matige gutonyerera siasa cia atumia rege women rep kaigwa ati arume makiurania haria ciothe no mwega na ithu haria ciori haria cio no mwega na ithu uhoro wa gitio na ningi no megutwira haria atumia arĩa nao moroka kuruka murikiraga nguo ihana atia mwathie nä rä å riuga atä kwä hä ndä ya kä haro kwä hä ndä ya kanitha na horo ĩgiĩ mĩcemanio hihi yo tuko tũbatiĩ gũkorwo nĩ gũkorwo tũkĩenderia ona horo ĩgiĩ atumia na ũrĩa hihi political parties ibatiĩ gũkorwo igĩteithĩrĩria ona atumia harĩ gwĩka siasa tũkwamba gũikĩria tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya twĩna Alice Ng'ang'a twĩna Charles Munyui nĩguo tũmwetaga na ningĩ Muthoni Ouka tũgĩikĩria tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya. Sasa hizi madeni ya kiminta dunini. Hawa si